Kamori ũngĩ. Aja ti ũcio. Wa kũrĩa mũng'etho Boimani. Oho, Kamori wa mũng'etho Boimani. Yes. Nĩ kĩeka. Ti Kamori ũyũ wa Indi. No marĩtwa kũrĩana. Ti mahunjia. Ĩĩ, ti mũhunjia. Ĩĩ. Eh, he andũ ararũgamĩirie rege na ndanakena. Nũ ũramũrũgamĩirie rege? Na nĩ arendekithirie kwĩna magongona rũgongo rũu rwa mũng'etho Boimani rĩ. Andũ arĩa mekũheo wĩra wa gũkenia arĩa angĩ ta kamwahũrĩra nyĩmbo na MC rĩ, maumage o kũndũ kũrĩkũ? Maumage itũra. Yes. Ehe. Arauga werenda one man one vote. Indo citigare rũgo? Indo itigare rũgongo. Yes. Kamori rĩ, Ehe. is your average villager. Arĩa e handũ, you will know. He cannot lie low. No nginya ũmũ notice. Yes. No nake nĩ akĩrĩ tiriga. Nĩ arĩ tiriga. Athiĩ harĩa marigũ-inĩ athĩnji-inĩ rĩ, nĩ ambataga na riri mwe. Na riri mwerũ. Yes. And somehow when he takes the traditional brew, it emanates in him. Traditional brew nĩ mũtwaraga wega. Yes. It emanates the macho man in him. Na akorwo very confident gũbĩci nginya andũ matarĩ meka atĩa? Andũ matoyaine. Na akorwo mũndũ very hyper. Acio ona andũ nĩ monanagia atĩrĩrĩ, kwĩna kaũndũ. Kaĩ kamorie arĩ o kũndũ gũkũ. Kaĩ ndiĩ ndĩra ũmũthĩ akahorerete atĩa? Ũmwe akauga atĩrĩrĩ, ndwĩ rĩu kuma na ũhoro wa mũbĩa harĩa hatirĩ harahingwo. Marigũ-inĩ hatirĩ haroka ũndũ. Na nĩ athuri acio a marigũ-inĩ nao meitĩo mũno na kanitha. Yes. Kanitha ĩgĩthiĩ na mbere, they can't. Wĩthire gĩhũkĩrwo. Ambata. Andũ ũngĩcoroka. Ndwaigua mũbĩa nĩ kwaria araria. We nĩwe mũbĩa we. Nginya kũneanwo kwanja gagakorwo gathuri koĩ gĩthũngũ kĩnini hani. Gũkũ ĩtaneanĩtwo benediction rĩ. Benediction ĩtaneanĩtwo gũtirĩ kĩndũ ndeka atĩa? Ure gũtirĩ kĩndũ ndĩanena haha. Yes. Kĩrathimo kĩa mũico kĩneanwo. Ũkarehe maniũrũ. Ũkarehe maniũrũ haha. Ningĩ ya njohi ũkũrugĩte we. Ũkamoria kũnĩ gatwaranaga na mũtaratara. Yes. Kamũkĩria makuya. Gũkĩrĩka ũguo. Tondũ magongona maingĩ rũgongo nĩ magĩkoragwo na handũ ha kanitha. O marigũ-inĩ. Marigũ-inĩ success. Rĩu nĩ kũragĩũkĩtwo nĩ itonga ciĩtainwo na mũciĩ ũmwe wa kũu na kamori rĩ, gatikĩendaga gũtĩra maũndũ ta macio, ona nĩ gakuaga maratathi mako. He's old, no no kaugaga no kone mũndũ ũngĩkandĩ. Ũngĩkandĩka. You never know. Nĩ gathomeire rĩrĩ bookkeeping. Nĩ cia kothi ĩyo nĩ ihũthĩkaga. No bora we nĩ mũthomu. Athomire bookkeeping kĩnjambi athũngũ mokĩte a mission. Rĩu rĩakua maratathi mau, ndĩraigua kwĩna ageni a nja wa kĩ. Anja wa itũra rĩu. Yes. Akauga ndayo kuona mũndũ ũngĩ ngua thai. Na ndĩe. Kothi ĩno ĩrĩ o kuona ndirĩ ndamĩrĩra ndũranjatũra mbaũ nayo ndũ ndekĩte atĩa? Ndathomeire. Ndũrĩ no muona ta itathomire. Nĩyũkaga na kĩ? Na maratathi. Portfolio. Akĩra andũ cucumi. Ũguo aranyona ndĩ mũthomu. Njĩtagwo Kamori gũkũ. Njĩtagwo Kamori. Stanley Kamori. Ĩĩ. Na ndĩ mũthomeru bookkeeping ngakinya level 4. Na nĩ ndathomete mĩaka ya gatene. Na kothi ĩyo tiga nĩ andũ makĩmĩhũthia rĩ. Bookkeeping nĩ cio ciatuĩkire ya ICDL na kĩ. Yes. Akĩo rĩu mũthĩ thikũ ici no ũthomeire karabiuta. Nĩ ithuĩ twanjirie ũhoro ũcio. Koguo ũkoragwo ũngiururia wega rĩ. Yes. Ndũngĩaga marĩtwa ma Stanley Kamori. Yes. Rĩu he andũ rĩu arahĩtania na DJ. Tondũ ona maratathi rĩu matira yield kĩndũ rĩ. Arerwo rĩu ndwe haha rĩ, wĩra ũcio niĩ ndiũĩ. Maybe something else. Arakĩgũtha mũcema wa mũcema wake wega proper. Arakiuga sawa basi tulikuja sherehe. Wakinya level rĩ, andũ matiria o tondũ taima haha hena rwĩmbo hwainĩ, aũkĩgũthĩte dance floor-inĩ ka. Na nĩ ararĩtie na DJ. DJ tondũ nao mena anake a gũkũ city rĩ, ma GNC rĩ, nĩ maronaga very fascinating. Marahona request yake ya kũmwa shain na tũmarinda. Aena special request. Yes. Ya rwĩmbo rwa kũingĩra. Iyo mũtũrĩre ndurenda mapuresa wawikabiri wanie ngoro gũkena ngoro yakena tũiyũnie karibu rĩa akagoti kau. Agacanjamũra kĩrĩndĩ. Na tondũ andũ nao nĩ manjirie kũgũtha ciao rĩ, there is some trait of generosity with indulging. Ũmwe aranjia aramũne 200. Aya angĩ nao, "Ah, nyenyire wega mũno mũcanjaria." O nĩanjia kũnengerwo cash. Yes. Mbeca cia ikio rĩ, akamba akarũgamia ndaci, akoya agaikia mu mũhuko, agacoka agathiĩ na mbere. Yes. Anake nao makĩuga ĩkĩrĩrwo anguka nayo. Arainaga. Kamori nĩ kan ũthiĩ event na kobo. Arainaga agatindĩka thĩ na kobo, rĩu akanjia gũthiĩ aikarĩte thĩ ũguo anguka nayo. Na wageni mageturũrĩra. Ageni nao magacuya na magakoho magakohoka. Magakohoka wega. Akauga rehe rũngĩ, rehe rũngĩ na heo mũhiki rĩu. Aretia nginya mũkihi. Aretia nginya people. Kamori nake. Yes. Arakinya andũ arona rĩu rĩ, buying power nĩ yanyiha. Mũhothi nĩ ũreka atĩa? Mũhothi nĩ ũranyiha. Yes. Arera DJ atĩrĩrĩ, he kaũndũ nyanjamũraga andũ nako. Ko no ũnjethere rĩ, andũ aya no macoke kĩ? No macoke mondo. No macoke mondo. Mũtikarekererie itonga ici ithiĩ ũguo. Nĩ twendaga moka gũkũ tũkanĩrĩria. Nĩ kwaũra. Kwaũra kwaũra. Mũrigo ũrĩhagĩrio kĩ? Yes. He rwĩmbo rwa HM. Rwĩtagwo kũraya nĩ kũũru angĩkorwo nĩ ndahũta kĩ? Ndahũta ũguo. Ijia akĩmũria za hizo ni gani? Hiyo wimbo. HM Kariuki. HM Kariuki, angalia HM Kariuki. Ukikosa hiyo weka githina kwa inyathio. Githina kwa inyathio. Hiyo tuna kuna mama tunaimba naye hapa Mary na kuna wanafurahi sana wageni. Uko naye? Amzae jo mazee hiyo ngoma sina. Au nikuwekea Samindo. Samindo hawezi Mary na kuna ingi. Nataka ya kitambo. Nataka ya kitambo. Ama wakalangala. Uko naye? Wachira. Uko na gani? Njoo njoo ni jagi bana. Unajua kambura waende harakisha kijana. Indo ciume itigathiĩ. We weka tutaimba pale na mama Ndebura. Huyo ndio sisi naimbiaga naye wageni kwa shule wa Kinja Arambe. Ni marega kuruvu moya yake. Moya ikinya. Uraya ne kuru angekorwo. Na nienda utongwe. Na nienda utongwe na jama ito ina. Inua. Andũ makagwa mondo. DJ rĩ, agio mũno nĩ Kamori rĩ. Arakĩra mzai, toza ovyo hapa. Cheki zai eh. Toza ovyo hapa. Wewe hapana wewe ovyo. Ovyo gani? Weka hiyo ya tene. Itũra mwana nĩ arehe thigithigi. Arĩa mamũmanhandũraga rĩ. Watuĩka nuruli. Yes. There is a particular assigned crew. Na ndandire onake nĩ mũndũ. Nĩ arĩ thigari cia itũra. Iria ikoragwo cia assigned. Kũndirũ na bunjo ya Kamori. Angĩkinyia bunjo level fulani. Yes. Akeherio cini-inĩ. Akeherio CBD. Agatũmĩrwo anti-riot. Reke amũgwa moko rĩ, arumanagĩra marigũ-inĩ. Wewe unaita mimi hovyo? Wewe mwanake ũcio nĩ wau kĩro ti wa gũkũ nĩ wa kũrĩhwo mũmũrĩhe atũrume akiuga hovyo. Kamori araugire moving forward nĩ ekũ move motion thĩinĩ wa mũhĩrĩga. Public motion. Yes. With public interest. Entertainers icio macocagwo from the local Local people. Tondũ aragiuire mũndũ ũrĩa waga sound ya magongona marĩa matarĩ na budget rĩ, nĩ akoragwo na set ĩyo yake. Set ya nyĩmbo iria canjamũraga andũ nacio. Na ndĩra understandaga what will be so technical DJ ũyũ wa mumo. DJ wa mũkano. Ĩndo mzaeza ovyo uka aroywo juu juu. Mwananjĩta hovyo. Na nginya kobo ĩmwe yora. Kobo yakwa nĩ mũrandĩha na kaiũ gakwa ga thikauti nĩ arĩ kaiũ karĩa ga scout kũu mũng'etho mboimani. Gweciria motion rwĩ committee stage. Ndå ũrakinya fast reading. Bana. Nĩ hĩndĩ ũrarugwo motion. Ũthiĩ first reading, members makiuga kana Ai, kana nĩ weka wimbo unasema una namna gani? Kwani wewe DJ ya wapi? Thaa 8:40.